Thengiũ mũno mwĩrori wa Gĩkũyũ TV, ngagũcokeria ngatho mũno nĩ gũthiĩ na mbere gũthererũka na ithuĩ. Thabarĩ ti gwatherũka ningĩ Mwangi wa Mũnũkũ na ngĩhoka mwĩrori John Mone agĩkorwo agĩtwarithia na mbere na njĩra njega. Na nĩ ndagĩũka na ngwĩraga kĩrĩa karĩ tũkoragwo tũkĩrora maũndũ maingĩ megiĩ ũteti, tũkoragwo tũkĩrora wagĩrĩru wa maica maku, maũndũ marĩa ũreka na maũndũ marĩa marakũhutia o mũthenya. Niĩ o rĩngĩ ngetwo Mwangi wa Mũnũkũ, thabarĩ nĩ gwatherũka na ũmũthĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩrora ũrĩithia, tũtirĩga kũrora maũndũ megiĩ indo iria tũigaga mũciĩ, na mũno mũno nyendaga kũmĩta agri business tondũ rĩu tũtikĩrĩithagia ng'ombe cia kũnyua iria tu kana mbũri cia gũthĩnja kĩmandi ĩ kana ngũkũ cia kũrĩa matumbĩ. Rĩu tũkoragwo tũkĩruta wĩra ũyũ wĩ biacara, na ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie biacara ya ũrĩithia wa ngũkũ, tũkorwo tũkĩmenya mathĩna marĩa andũ aya makoragwo makĩhĩtũkĩra na ũrĩa mangĩkorwo magĩteithĩka, thirikari ĩkorwo ĩkĩmateithia na ona ithuĩ ta Akenya ũrĩa tũgũkorwo tũkĩmanyita mbaru mũno makĩria arĩithia a ngũkũ. Na ndĩna coordinator wa Kiambu County Poultry Farmers Society, nĩwe mũthuri ti Zakare wa Werũ wa Mũnyambũ, anjĩra kwao oĩkaine mũno ta wa Mũnyambũ, na nĩ agĩũkire gũkũ studio tũkorwo tũkĩaria ndeto ciĩgiĩ ũrĩithia wa ngũkũ. Bwana Mũnyambũ? Yes. Kana wa Mũnyambũ? Yes. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno. Njugaga cia mbũri nĩ hĩa. Cia mbũri nĩ hĩa. Na ngacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩta na gũka gũkũ gwitũ. Nĩguo, thengiũ. Rĩu rĩ, ngwenderera kamera ĩno. Nĩguo. Ũgĩcokerere rĩngĩ mwĩroreri ũrĩa wĩtagwo, Nĩguo. ũmũgeithie na ũkĩmwĩre kũrĩa umaga, kũrĩa umire na ũrĩa wĩkaga. Thengiũ mũno. Thengiũ mwĩroreri. Niĩ rĩtwa rĩakwa toguo mwerwo nĩ Zakary wa Werũ wa Mũnyambũ. Nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Ngoingwa kũrĩa Thĩka. No gũciarwo njiarĩtwo kũndũ gwĩtagwo Gatundu North, handũ hetagwo Gakũi kũrĩa Kairi. Na toguo mwakorwo mwerwo nĩ ni coordinator wa Kiambu Poultry Farmers Cooperative Society. Thengiũ mũno. Rĩu mbona wa Mũnyambũ rĩ, niĩ ndĩraugaga tu no arĩithia a njiguaga nĩ kũrĩ a kahũa, a macani, a ng'ombe, ndĩrauga nĩ kũrĩ kĩama kĩa arĩithia ngũkũ. Ĩĩ, rĩu nĩ kũrĩ na kĩama kĩa arĩithia ngũkũ. Hau mbere tũtirarĩ nakĩo tondũ andũ aingĩ mararĩmaga mũndũ kĩbiake, akarĩma ngũkũ ciake, akarĩa na mathĩna arĩ o ika kĩbiake. No thutha wa ũhoro ũcio andũ maigana ũna, gĩkundi gĩa atumia anini mũno, magĩciria ũrĩa mathiaga kũnyuanĩra cai na kwĩrana mathĩna marĩa manamo ta atano ũguo, magĩciria nĩ wega morie kana no mambĩrĩrie gĩkundi. Na rĩrĩa mambĩrĩrie gĩkundi kĩu, magĩgĩtwĩta na tũkĩgũra idea ĩyo marĩ nayo na magĩkĩambia gũgĩũka me hamwe. Twĩcirĩtie no andũ a Thĩka mena thĩna na handũ hetagwo Karibaribi na Landres, kuma Thĩka gũikũrũka kinya handũ hetagwo Karibaribi, twĩcirĩtie no hau andũ mena thĩna. Tũracoka kũrĩkia kũmenya atĩ andũ mena thĩna aingĩ makĩjoin andũ a Karibaribi, makĩjoin Thĩka, maroka maraima Thĩka, maroka maihũrĩte maihũrĩte. Rĩrĩ rĩngĩ tũrekora andũ othe a Kiambu nĩ marenda gũkorwo mena gĩkundi kĩu. Gĩkundi kĩramarĩrĩria. Kĩramarĩrĩria. Ndaigua ũhoro wa ngũkũ rĩ, andũ aingĩ moĩ ngũkũ irĩithagio tu na gũkũ wa ngigĩ nĩ ũndũ wa matumbĩ, kũu nĩkuo thoko ĩkoragwo ĩmatĩte. Nĩguo. No rĩu rĩ, tũtanakinya ona ũhoro wa Kiambu Poultry Farmers Association rĩ, reke twambe tũmenye wa Mũnyambũ nũ. Nĩ we nĩ ũrĩithagia ngũkũ? Okay, niĩ wa Mũnyambũ ndĩ mũrĩithia wa ngũkũ na ndĩcirĩithagia handũ hau hetagwo Ngoingwa na kũrĩa gwitũ gĩcagi kũndũ gwĩtagwo Kairi, na ndĩna ngũkũ thaa ici 2400, no mũtino nĩ ciragĩkuire cindigĩtie ngũkũ 1100. Ũguo ndĩ mũrĩithia wa ngũkũ. Irakua ngũkũ 1000 na 100. Na 100. Ĩĩ. Hau nĩ tũgũkinya, nĩ ngwenda kũmenya mũno nĩkĩ kĩrarwagire ngũkũ icio kana mathĩna ma ũrĩithia ũkoragwo wĩ ũrĩkũ. Wambĩrĩirie kũrĩithia ngũkũ rĩ? Ndĩna mĩaka 15 kuma hĩndĩ ndambirie kũrĩithia ngũkũ. Wĩ ũrĩmi wa biacara? Wa biacara, ti ngũkũ cia kũiga mũciĩ. Okay, ndambĩrĩirie tũnini mũno tene mũno ndĩ mũnini mwanake. Hĩndĩ ĩyo twaciĩtaga tũgũkũ twa kienyeji tũrĩa mũndũ arĩithagia akendia tũmatumbĩ tũgakomereria, no rĩu hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mbeca mũndũ angĩathondekire njega. Gũgĩtoka gũgĩũkĩa na ũhoro ũyũ wa ũgĩ wa ngũkũ cia kũiga cia biacara, na nĩcio twĩtaga cia ngirigaca. Ũguo currently arĩmi aingĩ rĩu magayanĩte maita matatũ, arĩithia ngũkũ nĩ maita matatũ: kwĩna ngũkũ cia kienyeji, kwĩna ngũkũ ici twĩrĩta layers na nĩcio cia ngirigaca, na kwĩna ngũkũ ciĩtagwo cia broiler. Ũguo niĩ ndĩ mũrĩithia wa ngũkũ wa matumbĩ cia ngirigaca. Layers. Layers, nĩguo. Rĩu rĩ, ũrĩithia wa ngũkũ cigũtwarithĩtie atĩa? Ũrĩithia wa ngũkũ nĩ ũrakoretwo wĩ mwega mũno makĩria, no kĩndũ ta mĩeri 6 mĩthiru tũtirakorwo rĩu tũkĩthi wega. Ũguo currently no njuge tũindo tũrĩa ngĩte kuma ũrĩmi-inĩ wa ngũkũ, ndĩna tũindo tũigana ũna. No mĩeri ta ĩtandatũ mĩthiru nĩ hathara tũkoretwo tũgĩthiĩ, na especially toguo ndakorwo ndakũgwetera hau kabere na tũgũkinya hau nĩ atĩ thaa ici rĩu ũrĩmi wa ngũkũ wĩna mathĩna maingĩ mũno, na nĩkĩo gĩatũma no nyende mũno twarĩrĩrie ũhoro ũcio na tũkũgweta. Tũkĩarĩrĩria ũhoro mĩeri ĩyo ĩtandatũ wakiuga mĩthiru rĩ, Nĩguo. Wa mbere nĩ njiguaga atĩ ta inyuĩ wauga nĩ ũrĩithagia layers, ici nĩ ngũkũ cia matumbĩ cia ngirigaca. Cia ngirigaca. Ngaigua wa mbere thĩna ũrĩa mũno mũno mũnene mũno mũkoragwo naguo rĩ, wa mbere nĩ matumbĩ ma kuma nja wa bũrũri gũkorwo gũkũ bũrũri-inĩ, magatũma mbei ya matumbĩ manyu ĩgwe thĩ na cost of production ĩ igũrũ. No rĩu rĩ, kũu nĩ tũgũkinyĩrĩra. Twambe tũcoke twĩ haha he Kiambu Poultry Farmers Association, eh? Nĩguo. Nĩ kĩama gĩa Kiambu yothe rĩu? Rĩu nginyanagia harĩa tũkinyĩte, ta ũrĩa ngũgwetete hau kabere, nĩ atĩ nĩgetha kĩama kĩambĩrĩrie, andũ mebomaga andũ anini, ũhoro ũcio ũgathiĩ ũkinyĩirie andũ na njĩra iria ciothe mangĩkinyĩra, makaigua wega wa kana cama wa ũhoro ũcio. Ũguo Kiambu thaa ici tũraria no constituency nini mũno citakoretwo cingĩrĩte, no kĩama gĩkĩ nĩ gĩa Kiambu yothe. Ũguo nĩ free, nĩ open, kana nĩ kĩhingũrĩirwo mũrĩmi wothe wĩ thĩinĩ wa Kiambu. Mũndũ wothe ũrĩmaga ngũkũ. Mũndũ wothe Either ũrĩmaga ngũkũ, kana nĩ nĩ broiler, kĩenyenji. kana nĩ broiler, kana nĩ kĩenyenji, kana nĩ ngũkũ icio twagweta cia layers. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, wauga nĩ atumia aigana ũna macokanĩrĩire magĩcira mambie kĩama gĩkĩ, makĩmwenderia mũgĩũka. Nĩguo. Rĩu kĩama gĩkĩ gĩkinyĩte ha rĩu harĩa kuma na kĩambĩrĩirie rĩ, by the way? Okay, kĩama gĩkĩ kĩambĩrĩirie wega tuge mweri wa January mwaka ũyũ tũrĩ, tondũ toguo ndagweta tene mararĩithagia mũndũ eika. Atumia acio macemanirie kĩndũ ta mweri wa January, na no njokerie ngatho mũtumia ũrĩa rĩu thaa ici nĩwe chairperson wa gĩkundi kĩu, wĩtagwo Wacege wa kũrĩa Ngoingwa. Nĩo mambĩrĩirie ũhoro ũcio marĩ atano. Ũguo harĩa tũkinyĩte thaa ici nĩ tũhotete kwĩyarĩrĩria na tũgakinya kunya gwĩ CS wa Ngirigaca, mũndũ ũgwĩtwo Honorable Kiunjuri. Nĩ tũikarĩte thĩ nake na tũkaranĩria ndeto ici, na no tũragĩthiĩ tũkĩonaga no kũrahingũka hanini, no gũtirĩ kũroka wega ona hanini. Ũguo gĩkundi kĩu nĩ gĩthiĩte na gĩgakinyĩra andũ. Ona thaa ici tũraria kwĩna andũ marathiĩ makĩhũraga thimũ nĩgetha maingĩre, na thaa ici tũraria twĩna members kana arĩmi a ngũkũ matukanĩte othe, twĩna 250. Acio no meyandĩkithĩtie, no mũthĩ rũcinĩ nĩ ngũkoretwo ngĩmenyithio nĩ treasurer na secretary atĩ group ĩrĩa twĩnayo ya WhatsApp nĩ ĩihũrĩte. Ũguo nĩ tũrabatara kwararamia gĩcĩgĩ nĩgetha andũ maingĩre. Ĩĩ, thank you mũno. Rĩu rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, objectives ndiĩ ingĩta tha Gĩkũyũ kana Matanya. Matanya ma gĩkundi gĩkĩ rĩ, gĩkĩambĩrĩrio rĩ, inyuĩ tambĩrĩria rĩ, kana ene gĩkundi gĩkĩ, matanya manyu nĩ marĩkũ? Okay, nĩgetha twambĩrĩrie gĩkundi gĩkĩ na nĩgetha tuone wega wakĩo nĩ atĩ torĩa ngũgwetete hau kabere nĩ atĩ ngũkũ mũndũ ararĩithagia ika, okorwo na ngũkũ ciaku 500, ũgũkorwo na thĩna waku atĩ matumbĩ kũrĩa ũgũtwara nĩwe ũkũmenya kũrĩa We nĩwe ũgũtwara. ũkũmenya. Ngũkũ mũrimũ wa ciarwara nĩwe ũkũmenya kũ ndagĩtarĩ ũrĩa ũgũthiĩ gwetha. Ũguo ũrĩa kũhuana nĩ atĩ matanya marĩa tũrĩ namo nĩ tũke twĩ hamwe, tũkahota gwĩka marketing kana gũthiĩ gwetha thũgũrĩ twĩ hamwe, tũgakorwo tũkĩmenya njui tũrĩrutaga kũ twĩ hamwe, na tũkamenyaga ona mũthondekere wa irio, tondũ icio rĩu nĩguo thĩna mũno makĩria. Mũthondekere wa irio, nĩ tũrathondekerwo irio njega na tũkahota kũ bargain kinya na kũgirĩrĩria ũrehi wa matumbĩ ma nanja, tondũ macio rĩu ningĩ namo twakinya hau nĩ matũhũrĩte mũno. Ũguo gĩkundi gĩkĩ kĩna maũndũ maingĩ mega andũ manyitana, nĩ tuonete maciaro, tondũ kuma twathiĩ gwa CS na twarĩrĩria na ma MP maitũ na arĩa matũnyitĩte mbaru mũno, mũndũ ũgwĩtwo MP wa Thika, Wainini wa Njagu, na mũndũ ũgwĩtwo MP wa Gatũndũ North, Wanjikũ wa Kibe. Wanjikũ wa Kibe. Andũ ma MP macio me merĩ nĩo matongoretie ngũkũ kũrĩa maikaraga, nĩkuo gũtongoretie ngũkũ mũno, tondũ marĩ erĩ currently mena ngũkũ kĩndũ mirioni cirorete 3. Icigo icio igĩrĩ cia Constituency icio ci cierĩ. Ũguo rĩrĩa twamaheire ũhoro, tondũ nao nĩ mahũĩ wega mũno makĩria, nĩ matũteithirie. In fact, wa Njagu manyitana na Wakibe, Wakibe nĩwe watũnyitire guoko agĩtũtwara gwĩ CS Kĩũnjũri, na kuma hĩndĩ ĩyo twamũmenyithia maũndũ marĩa twĩ namo, ũhoro wa matumbĩ ma kuma na nja, ũhoro ũcio rĩu nĩ ũhingĩtwo na ũkahuana kaĩ ũragĩũka ũthirathirĩte. Ũguo gĩkundi gĩkĩ twĩna matanya atĩ tũrendagia ngũkũ cia broiler, andũ nĩ marĩciendagia me hamwe na makamenya thoko ĩkũ, tondũ rĩu nĩwaigua tene mũndũ arakĩendagia ngũkũ arĩ o ika. Ũguo wagũrirwo ciringi 200 ũgetĩkĩra, tondũ ndũramenya kũrĩa kũngĩ ũgũcitwara. Na ũhoro ũcio tũgakĩigua tũngĩkorwo twĩ gĩkundi kĩnene na arĩmi aingĩ moke, nĩ tũkũhota gũkorwo twĩ na ũhoti mũnene mũno. Ta njĩra atĩrĩrĩ, we tondũ wĩ mũrĩithia wa ngũkũ individually rĩ, Nĩguo. kana nĩ warĩithagia ngũkũ wĩ nyiki ũguo, nĩ wambĩtie ũkĩrĩ o nyike rĩ, thĩna ũrĩa mũnene mũno wa mũrĩithia wa ngũkũ mũnini rĩ, tondũ ndigwĩciria mũkĩrĩ we ti large scale, aingĩ a memba anyu nĩ small scale farmers rĩ, thĩna wa mũrĩithia wa ngũkũ e nyike rĩ, e nyike ũguo rĩrĩa arũgamĩtie nyike rĩ, Nĩguo. thĩna wake mũnene mũno ũkorwo wĩ kĩ? Mũrĩithia wa ngũkũ e nyika nĩ arĩ mathĩna maingĩ mũno, tondũ wa mbere nĩ wega njugĩre haha atĩrĩrĩ, atĩ ũrĩithia wa ngũkũ nĩ biacara, especially gwĩ gũkinya nĩ ũrĩithia wa ngũkũ cia layers kana cia broiler. Ona in fact nĩ icio rĩu tũreta kienyeji, tondũ kienyeji nĩ maita maigana ũna. Nĩ ũiguaga kwĩ ngũkũ ciĩtagwo broiler Broiler, na kwĩ ngũkũ ciĩtagwo broiler ici ingĩ, na ngũkũ karĩa ga tene ga kienyeji, karĩa ga tene ga gũtangatanga kũu nja, karĩa karekagĩrĩrio nja. Karĩa gakũrekereria nja, na onako nĩ gatuĩkĩte very common. Njuge niĩ ta niĩ hĩndĩ ndarĩithagia ngũkũ, ngoretwo ngĩrĩithia ngũkũ ndĩ ika rĩ, nĩ atĩ nĩ niĩ ngũmenya kũrĩa ũrĩa ngwĩyakĩra kĩaga, tondũ ndina mũndũ wa gũka kũndeithĩrĩria gĩakagwo atĩa. Ĩ ndaigua ngũkũ nĩ cirarĩithio nĩ arĩa angĩ rĩ, na ngona nĩ cirathiĩ wega rĩ, nĩ niĩ ngũmenya kĩaga ũrĩa gĩ gwakwo. Rĩngĩ na rĩngĩ ndirĩ na ũmenyo wa kũmenya nyamũ twĩtaga brooder, harĩa tũcui tũrehagwo. Ta nĩ twambĩrĩirie ha ta rĩu hau hagwaka kĩũmba rĩ, Nĩguo. nĩ harĩ standard, nĩ harĩ ĩrĩa standard ya kĩũmba ũrĩa gĩbatiĩ gũkorwo? Ĩ, nĩ harĩ standard. Andũ a ngirigaca nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩthomithia arĩmi, magekaga nyamũ ciĩtagwo field days na kĩ, arĩmi magetwo me hamwe. No rĩu ta ũrĩa wanjũria kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ thĩna ũrĩkũ ndĩ ika niĩ nyonaga? Niĩ thiaga rĩngĩ ngerorera gwaku ũrĩithĩtie atĩa brooder, tũcui tũu rĩ, ũtũigĩte atĩa, ngoka kũgeria gwĩka taguo, no rĩngĩ mwĩkĩre wakwa rĩ ũgakorwo nĩ wĩna gatithio. Ũguo nĩ kuonania njui ciakwa ũrĩa ngũciga na ũrĩa we ũcigĩte wĩ ika gũtihuanaine. Ũguo ũcio ĩyo nĩ challenge ĩmwe ya gacui goka, tondũ karehagwo ka mũthenya ũmwe, kaimaga itumbĩ-inĩ, gakarehwo mũthenya ũcio. Ũguo gatina nyina na gatina kĩ, we nĩwe nyina na nĩwe We nĩwe ũka ũkarora rĩu. So mũigĩre wako rĩ, kumaga kwa mũthenya wa mbere rĩ, ũrĩa ũgũkahe irio, ũrĩa ũgũkahe maĩ, na ũrugarĩ ũrĩa ũkwendeka, na ũtheri ũrĩa ũkwendeka, ũcio nĩ ũhoro ũkoragwo ũgĩtoria mũno ũgĩkorwo ndũĩ, na ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno. Na mũno makĩria ũgĩkorwo rĩu ũrakĩrithia wĩ nyike, atĩ ĩno nĩ biacara yaku, gũtirĩ andũ angĩ mũranyitanĩra. Gũtirĩ mũndũ wa gũgũteithia, nĩwe na mũtumia waku na ciana, ũmenye ũrĩa mũgwĩteithia okorwo wĩ nao, okorwo ũkĩrĩ ika. Ta yuthi arĩa twĩ nao nĩ aingĩ mũno mararĩithia ngũkũ ici marĩ ika. Ũguo agakorwo ena thĩna mũingĩ mũno kuma o kĩambĩrĩria mũthenya wa mbere. Agacoka rĩu o ũrĩa ararĩithia rĩ, tuge Ngai nĩ akĩmũteithia, ngũkũ nĩ ciakĩaga gũkua cia gacui, nĩ cioka nĩ irio. Rĩu ningĩ thĩna ũrĩa akoragwo naguo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ irio irĩkũ ekũhe, tondũ kambuni nĩ nyingĩ mũno na irio ici citihuanaine. Yes, nĩ iretwo chick mash, na nĩ iretwo grower mash, na nĩ iretwo layer mash, no rĩu nĩgetha amenye nĩ irio irĩkũ, nĩ kiwango kĩrĩkũ kĩagĩrĩire gũkorwo gĩkĩheo ngũkũ nĩgetha ĩkũre wega, rĩu hau nĩho hakoretwo hena thĩna. Na ũkona mũndũ nĩ egũthiĩ rĩngĩ akahe irio tondũ nĩ aiguire cina raithi, ageciria kũringana na mũhuko rĩ, akona ekũgũra irio iria araigua cina raithi, no na ũcio wega wacio ũgakorwo hatirĩ. Ũguo agakorwo kinya gacui gekwagĩrĩire, okorwo nĩ broiler, nĩ ũĩ yagĩrĩire kũrĩithio mĩeri 6, ũgekoragĩrĩra mũndũ ũrarĩithia broiler nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo, ĩrathiĩ kinya mĩeri 7, 8 ĩtarĩ ĩrakinya ya gũthĩnjwo. Gaka nako gacui rĩ, kuma harĩa gacui mũthenya wa mbere nigetha karekie gaka ka layers kagĩrĩirwo gũkorwo gakĩgũtha mĩeri 4.5. Ũgekorerera mũrĩmi nĩ tondũ wa mathĩna marĩa tũnganĩte namo, mũhere wa irio na kĩndũ gĩgwĩtwo mũrimũ na mũigĩre, hygiene, mũigĩre wa ngũkũ ĩyo. Ũgakora handũ herĩ kĩna mĩeri 4.5, ĩrathiĩ ĩgakinyagia mĩeri 6, na rĩu ĩyo nĩ hathara ĩraingĩra. Ĩgũkathara na ĩgũka mwena wa mũrĩmi. Rĩu ĩgũka mwena wa mũrĩmi. Ndenda twikĩrie no tũgĩcokereire ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ wa mbere nĩ kũrĩ kũrĩa tũrĩ rĩ, kana ta rĩu twĩ thirikari cia counties, nĩguo tene nĩguo ndaigua kĩndũ gĩtagwo agricultural extension officers, andũ moka, ataaramu a ngirigaca moka gũcerera arĩmi mĩciĩ-inĩ, mamũtarĩrie maũndũ tofauti megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩa mũndũ ararĩma. Nĩ ũkũnjĩra kana andũ acio nĩ matũire? Na nĩ ngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, hau wagweta ũhoro wa irio, tondũ nĩ njiguĩte arĩmi aingĩ mũno makenega nĩ ũndũ wa irio rĩ, nĩ kũrĩ standard ĩrĩa atĩ kambuni ciothe ciendagia irio ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩ maintain, na ta rĩu mwanyita no ũũ rĩ, no mũkorwo mũkĩhota gwĩthondekagĩra irio cianyu? Twacokereria. Thank you mũno. Mũrori, tũrarĩrĩria ũhoro ũmũthĩ wa ũrĩithi, na mũno makĩria ũrĩithi wa ngũkũ, na rĩu ĩtagwo agribusiness. Tiga to gũkĩrĩithia ngũkũ cia kũthĩnja rĩrĩa wĩna mũgeni kana matumbĩ ma kũrugĩra ciana kĩroko, rĩu ĩgĩkorwo ĩkĩrĩ wonjoria, nĩ ũrĩmi wa wonjoria, nĩkĩo ĩtagwo agri business. Twambe tũikĩrie na twĩna coordinator. Wa Kiambu County Poultry Farmers Association, nĩwe mũthuri ti Zachary Wawerũ wa Mũnyambo, na tũkĩamba gwĩkiria tũgĩcokereria tũgĩthiĩ na mbere kũmenya megiĩ ũrĩithia wa ngũkũ.